Shokeria ngano cia mwanya turena mwihoko muthenya waku akiumia ni utabarukite na njira iria ugutanyite ithuĩ twirathagite ota mutugo muthenya uyu wakiumia no mweke wa thiko ithatu kirumaniririo guthii kuheana iteo ciao bunge-ini kuria mwiri wa president Kibaki ugukorwo ugeikara nginya Jumatano. Riboti ino tuharirio ni Harun Njoroge wa Maina. Kuringana na ndumiriri ya kamiti ya mathiko ma president wa gatatu Mwai Kibaki uria wakuire Jumaa hetuku kiumia kimwe kia macakaya make kiranjiriria Jumatatu ino na mutaratara urarumirirwo ota uria wa tatu ino na mutaratara urarumirirwo ota uria wari hindi ya macakaya ma president wa keri Daniel Arap Moi. Mwiri wa president Kibaki utanyitwo kurutwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Lee thaa 1:05 Jumatatu ino rucini werekeirio cikaro-ini cia bunge ithanduku rihumbiritwo na bendera ya bururi na umagaritio ni maabitha a mbiraru na family yake. Mwiri ugitanywo kugererio barabara-ini ya Valley, Kenyatta Avenue, Uhuru Highway na kuingira bunge ugitanywo kwamukirwo na gitio gia kimbiraru ni parade ya mbiraru cikaro-ini cia bunge. Ugikinya nake President Uhuru Kenyatta na First Lady Margaret Kenyatta na maabitha othe a thirikari makorwo makinyite bunge niguo mamukire mwiri wa President Kibaki na thutha ucio maheane gitio kiao mwiri uigitwo cikaro-ini cia bunge kuringana na unduire wa mbiraru na wa bunge guku bururi-ini. Gitio kiria kiheagwo president akua ari wathani-ini kana aumite wathani-ini. Kuma mathaa-ini ma thaa 3 thaa 4 muingi uhingurirwo mirango ya cikaro cia bunge uheane gitio kiaguo kuri president Kibaki. Mihang'o ino igitanywo gutirihwo thaa 11 hwaini na icokererie ringi muthenya wa Jumaine na Jumatano o kuu cikaro-ini cia bunge. Muthenya wa Jumaine gukorwo na uruguria wa mafuku ma macakaya ofisi-ini ya president, bunge-ini, magoti-ini na guothe thiini wa ofisi cia mabaruthi bururi-ini na ubaruthi-ini wa Kenya nja ya bururi. Muthenya wa Jumaa uria urikitie kwamurwo ati ndugakorwo uri wa wira niguo kuhe a Kenya kamweke ga gucakaya president Kibaki. Mwiri ukarutwo Lee ni maabitha a mbiraru hamwe na family ya Kibaki utwarwo kiharo-ini kia Nyayo kuria gugakorwo na igongona ria mahoya muthenya mugima. Igongona ria mathiko ma president Kibaki rigakorwo riri ria unyitaniri wa makanitha mothe rigitongorio ni kanitha wa Catholic rigitabanirio uthaya kaunti-ini ya Nyeri muthenya wa Juma kuria atongoria bururi-ini na nja ya bururi matanyitwo gugekinyia. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Egi Harun riboti yo nake munene wa mbiraru Robert Kifoshi ni atongoretie maabitha a mbiraru guthurima meharĩria ma muthia mbere ya gutwarwo kwa mwiri wa president Mwai Kibaki cikaro-ini cia bunge kuria muingi na atongoria magakorwo na mweke wa kumuhe gitio kia muthia. Maabitha acio monanitie meharĩria macio magithiũrũrũka bunge ya bururi kuria mwiri wa president Kibaki ugakorwo kwa hinda ria thikũ ithatu kwanjĩrĩria muthenya wa rũciũ wa Jumatatu. Wanjiku wa Kimani ni anatarĩria. Cikaro-ini cia bunge ya bururi ni kuo mwiri wa president wa gatatu wa bururi wa Kenya Emilio Stanley Mwai Kibaki ugatwarwo niguo wonwo ni muingi wa bururi kwa ihinda ria thikũ ithatu makiuhe gitio kia muthia mbere ya guthikwo. Tariki 30 mweri uyu gwake muciĩ gĩcigo-inĩ kia ubunge kia Uthaya. Magongona mothe ma kuharĩria mathiko ma president Mwai Kibaki maratabanio ni maobitha a mbiraru aria magomanĩte kuharĩria igongona ria thikũ ithatu bunge-inĩ ya bururi magitongorio ni munene wa mbiraru Robert Kifoshi na munini wake Francis Ogola. O kumagia barabara-ini ya bunge ni kuo maobitha ya monanĩtie ũrĩa makarehe mwĩrĩ wa president ũcio na kuingira kihingo-ini kia bunge mbere ya kuingira kuria mwĩrĩ ũcio kaigwo. Monanio ũrĩa mageka mwĩrĩ wa president ũkĩingĩrio marĩ hamwe na atungatĩri a ndini arĩa magatongoria igongona rĩu.
Mwere wa mzee Mwai Kibaki ugakuo ni ngari ya mwanya ya maofitha a mbirarũ rungu rwa ugitĩri munene wa maofitha aya kuma mocarĩ-inĩ ya Litha 1:05 Jumatatu ino. Nake President Uhuru Kenyatta hamwe na First Lady Margaret Kenyatta mone mwĩrĩ wake thaa 4 cia rũcinĩ o gũkũ mbunge-inĩ mbere ya mũingĩ kũhingũrĩrwo. Mĩhang'o ĩyo ĩgakorwo ĩgĩtwarithio kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgatafanirio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo mũthenya wa gatano, rĩgĩtafanio nĩ maofitha aya a mbirarũ, na mbere ya gũtwarwo kĩharo-inĩ kĩu ũkamba gũtwarwo thingira-inĩ wa iregi ũrutĩtwo mocarĩ-inĩ ya Lee. Thirikari yanĩrĩire atĩ mũthenya wa gatano ti wa wĩra nĩguo gũtĩa president ũyũ ũrĩa ũrakuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 91 na ũrĩa wanatungatĩra bũrũri ikĩro-inĩ ngũrani. Meharĩrĩria ma kuona mwĩrĩ wa president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya nĩ marĩkĩrĩire gũkũ mbunge-inĩ ya bũrũri. Rĩu wa Kenya makĩo kanya ga kuona mwĩrĩ wake kwambĩrĩria Jumatatu ino nginyagia mũthenya wa gatatũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Kũngĩna kuo arutwo 4,500 nĩo magunĩkĩte na kĩgĩna gĩa ciringi milioni 105 iria irutĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a cia kũmarĩhĩra mathomo rungu rwa tabarĩra yũĩkaine ta Nyota Zetu. Mũbango ũyũ ũrĩrĩhagĩra arutwo a cukuru bithi torĩa Victor Kenothia aratarĩria. Keep my commands and you will live. Kĩharo-inĩ kĩa ihora taũni-inĩ ya Murang'a nĩ kwa arutwo aya na aciari ao magomanĩte igongona-inĩ rĩa kwamũkĩra ceki cia kũrĩha cukuru, mũbango ũrĩa wambĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa ũtongoria wa gavana Mwangi wa Iria. Ũmũthĩ araheana ceki ya million 105 million. Koguo mũbango-inĩ ũyũ witũ twĩna ciana 4,500 iria irathomithio ikarĩhĩrwo fees yothe. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte ta Nyota Zetu ĩkoretwo ĩgĩthomithia arutwo arĩa ogĩ ĩndĩ maumĩte mĩciĩ gũmĩirwo nĩ moritũ. Tũkĩoya kĩrathi kĩa mbere, tũkĩoya kĩrathi gĩa kerĩ 2021 2020, gĩa gatatũ tũkĩoya 2021 na gĩa kana tũroya 2022. Makaingĩra university marĩkia mwaka ũyũ wa 2022 tũgayanagia equally kũringana na wati magatũhe marĩtwa na still makaaprovwo nĩ education office ya area ĩyo. Koguo nĩtũmĩkaga sure atĩ ciana iria tuoya they are truly needy, atĩ nĩ mwana ũcio ko tũtina muoya nĩtũĩ wega na akĩathiĩ university. Arutwo na aciari magĩtarĩria gĩkeno kĩao makiuga amwe nĩ matete mwĩhoko wa ciana gũthoma, rĩu makiuga cioneki cia ciana ici nĩ igũkinyanĩra. Nilipofanya KCPE sikuwa najua nitaendelea na masomo yangu, lakini namshukuru Mungu kwa alitutumia destiny change hapa. Tutikwenda kuhana andũ arĩa mahonirio 10 ithuĩ tũgatũkorwo tũrĩ umwe wa ukakuga thengio nĩ tondũ nĩ tuonete. Wa mbere nĩ harĩ mũrigo ũtũrutĩte kana waturutire mĩaka ĩrathiĩ gũkinya ĩna mĩthiru. Wairia augĩte wona thurwo gũtuĩka president wa Kenya agatigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ yatambio kaunti-inĩ ciothe 47 kuona mweke wa gũthoma no kĩo kĩheo kĩrĩa kĩnene kĩngĩheo mwana. Koguo o ngiri mangĩcoka nao mathomithie ciana ingĩ ngiri na thirikari no irathomithia, that means no tũgĩe na a program ira make sure atĩ gũtirĩ mwana wa Murang'a ũkaga gũthoma tondũ arĩa twathomithirie nĩ tũramahũthĩra na gũthomithia acio me thutha wao. Angĩkuwa president, then it means per county there is 1,000 students per year and your relatives watasaidikia hapo. Arutwo a mbere gũthoma rungu rwa tabarĩra ĩno makĩingĩra kĩrathi gĩa form 4 kwambĩrĩria rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Angĩ Victor Kenothia nĩ riboti ya gũkinya hau tũkinyĩte tũkaba tũikire thutha ndũmĩrĩri ici cigana ona cia wonjoria tũcokereria na mangĩ marĩa tũrĩ namo. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafaidi njia za kuwatch game hata iwe nini.
fan mtrue atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa fan mtrue